Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwendi. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini, gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githire, ona niĩ Reverend Rachel no ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers.
rathimo nĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ twainire Yesu,
ihoya tumura kanwa gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunaga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Woi wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Ngai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria citwĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ mũthenya mwega Ngai ũrĩa twĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ tũnyitithanĩtio niĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũgakĩamũra na tũgagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkehoka Ngai ũrĩa mũnene, na tũkehoka Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, na tũkehoka Ngai ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Wega nĩ kũiganwo nĩ wega na kiugo kĩa Ngai ũrĩ harĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ thĩinĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna wega wa Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na ndĩho nĩ tondũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũyũ nĩwe ũheanaga thayũ, na Ngai ũyũ nĩwe ũheanaga gĩkeno, na Ngai ũyũ nĩwe ũmagĩrĩria ngoro ya mũndũ rĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya. Maandĩko moigaga rĩrĩa ũkũgera njũĩ-inĩ itigũkũrindania. Nĩ kũrĩ andũ me njũĩ-inĩ cia marakara. Rĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ ndũkũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũcio. Nĩ kũrĩ me rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa marakara. Marakara macio matigũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Mwaki ũcio ndwĩgũcina na ndwĩkũnina. Njũĩ ici itigũthereria nĩ tondũ wĩ muohore na wĩ mũgitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhotani mũnene. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũrorio, tũngĩrĩ kaburi-inĩ, ona angĩ mangĩrĩ nyũmba-inĩ cia ũkiri, no nĩ tondũ nĩwe nĩ ũtũigĩte muoyo, nĩ tondũ nĩwe nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhonokia, nĩ tondũ nĩwe nĩ ũtũhonoketie na ũgatũgarũrĩra mĩtũrĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakũnenehia nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame nĩ nyingĩ cianaitwo mũhuro wa riũa, no gũtirĩ ĩrĩ yakinyĩra gũtheria teno ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩtagwo Ngai wohoranaga, wĩtagwo Ngai weheragia itherũ thĩinĩ witũ, wĩtagwo Ngai ũteithagia andũ ake, wĩtagwo Ngai mũtheru. Rĩrĩa twĩ ruo-inĩ nĩ ũĩ, rĩrĩa twĩ kĩgeranio-inĩ nĩ ũtũĩ, ona rĩrĩa tũrũgamĩte wega nĩ ũtũĩ, ona rĩrĩa tũtoimĩranĩtie ngoro nawe nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ũtũĩ. Ũguo twĩ ciana ciaku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tondũ nĩkĩo kiugo gĩaku. Ndahoya kũnyiha na gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kwĩhokerwo nĩwe maũndũ mategũthira, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩohoke na kĩmenye Ngai ũrĩa we. Ndeithia Mwathani na ũrũe mbara ciakwa ciothe na ũhotanĩre. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩgeranio nĩ kĩnene no nĩ kĩgeranie, kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ndaimono nĩgetha kĩgerie atheru othe mague, no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhandĩte na ũgatũrũgamia. Igeranio ciothe ciĩ mbere itũ nĩ ũciũĩ, nĩ thengiũ tondũ we wahotanire kĩgeranio kũrĩ Pilato, ũkĩhotana kĩgeranio kũrĩ Herode, no ũkĩhotana kĩgeranio kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Wahotanire kĩgeranio kũrĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa kwĩnyihia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũririkanĩre wĩra ũyũ Ngai. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
tugikwira maririkane uturo-ini wao, maririkane mĩciĩ-inĩ yao, maririkane biacara-inĩ ciao, maririkane mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga. Eheria itherũ thĩinĩ wao ta rĩrĩa rĩraregirwo nĩ Jeremia, aroiga ndarĩ anyitithania kana agakorwo arĩ ikundi-inĩ ciaria maragia maũndũ na mathara na itherũ. Eheria itherũ thĩinĩ witũ, tũhande wega-inĩ na ũgĩ-inĩ waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. O harĩa mũndũ arĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, o ũrĩa mũndũ aikarĩte ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Hau ũrĩ amũkĩra hinya wa Ngai, na wamũkĩre ũtorania wa Ngai witũ, na wamũkĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. O hau ũrĩ ndagũtigithũkania na ũhoi wothe wa Shaitani, na ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ndagũtigithũkania na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, ndagũtigithũkania na ũhoi wa ndaimono na ũtungata wothe wa Shaitani. Ndagwathĩrĩria kĩgongona kĩega, kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, kĩrĩa kĩohoraga na kĩrĩa gĩtheragia na kĩrĩa kĩhonokagia na gĩkahonia, kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O hau ũrĩ nyũmba-inĩ yaku, ũrĩ na bamĩrĩ yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia na ciana ciaku, ndaria kĩrathimo. Wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndaria kĩrathimo. O hau ũrĩ ndaria kĩrathimo. O hau ũikarĩte ndaria hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha ũkĩohore na ũkĩrĩithie na ũkĩmenyerere. Arĩa marĩ kĩgeranio-inĩ reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku. Arĩa manyarirĩtwo nĩ ndaimono mohore, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama meruo-inĩ na me mwaki-inĩ, marute mwaki-inĩ ũyũ. Ndũkareke o macine, ona ndũkareke marĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Arĩa me njũĩ-inĩ nditũ irorete kũmathereria, Jehova ndũkareke mathererio nĩcio, ndũkareke marindanio nĩcio, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũndũ wothe ũranjĩrorera na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria age kũigua mũgambo waku na age kũnyita kiugo gĩaku kĩrĩa kĩohoranaga na kĩrĩa gĩteithagia andũ aku. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, rekereria roho wa kwĩnyihia ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo, tondũ nĩwe wenyihĩirie thĩ na nĩ ya thoguo, nĩwe wenyihĩirie igũrũ na nĩ rĩa thoguo. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mwarimũ wa arutani othe, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Tũkĩambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku, ngĩrutana na ngĩaria kiugo gĩaku ndĩ moko-inĩ maku. Njetereire kũhotanĩrwo ngoro ĩno nĩwe, njetereire kũhotanĩrwo meciria maya nĩwe, rũrĩmĩ rũrũ nĩwe njetereire ũhotanĩre, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe twoiga amen, amen, amen.
ile kwa Labani nerirwo Ngai bata betheri harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũrĩ okuo na thayũ wa Mwathani. Mwathani witũ arogocwo mũno, na Jesu mũrũ wa Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe, na akorwo arĩ igũrũ rĩaku we na nyũmba yaku, na akũhotanĩre maũru mothe, tondũ maũru no maingĩ. Saitani agwethagĩra marakara na kũrakaragia na kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe, nĩgetha unange maathani ma Ngai. Saitani endaga kũrakaria Jehova Jire na mũriũ, na tareke ngwĩre ũhoro ũrĩa waritũhĩire Ngai mũno, na Jesu Kristo akiuga ehererio gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa kĩgeranio, nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa werũ-inĩ. Rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa Jesu Kristo, rĩrĩa Roho wa Ngai aharũrũkire ta ndutura thutha wa Jesu kũbatithio, kĩgeranio kĩu nĩ kĩahutirie ngoro ya Jehova Jire. Na nĩ njũĩ gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩarĩ kĩharĩrĩrie wega na kĩaharĩrĩirio nĩ igũrũ, no niĩ ndarũthĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nyonaga kĩgeranio kĩa mbere kĩa Jesu Kristo kĩrĩa gĩatũmire igũrũ rĩa mbũrũrũke, kĩrĩa gĩatũmire Jehova Ngai amenye nĩ atũma mũriũ thĩ, nĩ kĩgeranio kĩa werũ-inĩ thutha wa thikũ 40. Ndakwĩra nĩ hakwa ndĩciragia, tondũ ti andũ aingĩ mahotanaga hĩndĩ ya ng'aragu, ti andũ aingĩ mahotanaga hĩndĩ ya thĩna, ti andũ aingĩ. Ti kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtoranagia hĩndĩ ya thĩna, ona ti kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩhotaga kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani hĩndĩ ya ruo. No andũ arĩa thure na andũ arĩa amũre nĩ momagĩrĩria. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩgeranio gĩkĩ Jesu ageririo nĩ mũcukani, na nĩ thutha wa Roho Mũtheru gũka. Ũguo thutha wa kwamũrwo rĩamũra rĩa matu-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkuma kĩgeranio-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkuma thĩna-inĩ. Thutha wa kwamũrwo rĩamũra rĩa Roho Mũtheru na gũkonfamwo nĩ Ngai, Saitani nake arahũkaga nĩ tondũ waku. Andũ angĩ nĩ itherũ tũkoragwo narĩo wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩkĩo ndũkoragwo na kĩgeranio. Ũrĩaga na ũkanyua na ũgakoma, no ũkĩhaka maguta na ũgacenjia nginya mũthemba wa maguta. No confirmation ya Roho Mũtheru yoka, confirmation ya ũtugi wa Ngai yoka, atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, thĩ yothe ĩkĩambũrũrũka nĩ confirmation ĩyo. Kwa ngoma gũkĩambũrũrũkwo nĩ tondũ wa confirmation ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesu atuĩkana no gĩthingithia kwagĩire, na gũkĩgĩa nduma kuma thaa 6 nginya thaa 9.
no haha niho Saitani etwarire na maguru thiini wa nyoka ati ni wa confirm we na Roho Mutheru wa Ngai oka atarie ta ndutura oba kiande-ini giaku oba mutwe-ini waku ati na iguru ria hinguka na andu aria moima hau maigua ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei. Saitani ni angiendire kurutirwo uira ni iguru no ndari handu anyitithanirio no thamaki wa iguru. Uria wanyitithanirio no thamaki wa iguru ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Iguru rikiuga na mugambo munene, uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei. Akiingira weru-ini na maandiko moigaga niguo akagerio ni mucukani na agikara kuu weru-ini matuko 40 na tareke ngwire uria tugaga uhoro wa weru witu. Nitugarurite maweru ma Ngai, nitugarurite weru witu wa gwitonyia ni tondu wa utungata, nitugarurite weru wa Saitani. Weru wa gutonyio ni Ngai ni utungatagirwo ni araika, no weru wa gwitonyia niwe wiyathagira gia kuria na njira ya wara. Uguo andu aingi me weru-ini wa gwitonyia makeyethera gia kuria na njira ya maheni, noguo niguo atungatiri tuhana. Aingi tuonekaga twi weru-ini na tukanyitirirwo muno ni ndungata ici cia Ngai ati nigetha tumire, no ni weru wakwa wa kwiyethera gia kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ĩgĩcenjia na ĩkĩambũrũrũka, ona kwa ngoma gũgĩcenjia na gũkĩambũrũrũka. Na gũkĩambĩrĩria mahenya kwa ngoma. Nũ ũcio waiyũkio nĩ igũrũ rĩerũ kũrĩa Lucifer arutirwo akĩharũrũkio nĩ tondũ wa kwenda gwĩtũgĩria. Lucifer harũrũkirio igũrũ rĩkĩonaga njĩra ĩrĩa Saitani angĩeciririe nĩyo mũrũ wa Ngai ekũgerera nigetha ihonokie kĩrĩndĩ tiyo agereirio. Saitani nĩ angĩendire Jesu aharũrũkio na agererio njĩra ya ũtonga mũnene, no njĩra ĩrĩa agereirio yarĩ ya mũtumia gũkuo nĩ mũndũ ihu rĩa mĩeri 9 na rĩtikĩrie. Bwana asifiwe sana. Na rĩtiakĩririe. Igũrũ rĩothe rĩgĩikara rĩrangĩire nyina wa Jesu. Ndũgecirie nginya ona rĩrĩ moimagaraga magĩthiĩ kwĩyandĩkithia magĩkora nyũmba nĩ njihũre, ũhoro wa gũthiĩ kwĩyandĩkithia na andũ makaumũrũrũka othe nĩgetha nyũmba cihũre, nyonaga arĩ mũbango wa ndaimono nĩgetha Mariamu ateceke. No nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwa Ngai witũ akĩerekerio mũharatĩ-inĩ, tondũ okĩte kuohora arĩa mohetwo, okĩte kuohora arĩa matarĩ hinya, arĩa matarĩ kĩene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa werũ nĩ nyonaga nĩkĩo kĩarĩ kĩritũ mũno hakwa ngĩciria, tondũ Saitani oimire irima-inĩ rĩa nduma
kuria kusimu agitwara ati ndiraiguire ni urerirwo we niwe muru wa Ngai ati ndiraiguire ni ura confirmirwo muthenya barigici kai kwanyu andu marekagiririo ng'aragu korwo umite kuu werirwo ri wirwo-ini ri korwo umite kuu werirwo ri ndungire na ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ira ihiga riri tuike mugate nigetha urie ni hari thiri imwe ngwenda gukuhe ya weru wa Jesu Kristo yari ya gukuohora we. Saitani akionio na akimenya na agitaukwo migate ĩrĩagwo nĩ andũ makariganĩrwo nĩ Ngai, kũrĩa na kũnyua kũrĩa kũrĩagwo na andũ makanyua na magaikara wega makariganĩrwo nĩ Ngai, tikuo kũngĩtũma mũndũ atũre muoyo. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩconfirmwo. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũgĩconfirmwo, no ũtugi wa Ngai ũgĩconfirmwo. Saitani akionio Jesu Kristo ndahutaga werũ-inĩ nĩ tondũ wa matu-inĩ, matu matu-inĩ kwarĩ na ũtheru wakuo. Ona ndanyotaga na akahuta nĩ tondũ wa araika, ti araika ahoyagĩra. Nĩ niĩ ndacaragio, niwe wacaragio nigetha wonekane muthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndehingaga kuria na kunyua nĩ tondũ wa araika Ngai. Jesu ndehingaga kuria na kunyua nĩ tondũ wa ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24. Ehingaga kuria na kunyua kuria werũ-inĩ nĩ tondũ wakwa. Gatagati-inĩ ka ruo rũrĩa agereire ruo rũu nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ndũkamake nĩ mwaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Wakorwo nĩ mwaki wakĩtio rĩ kĩgeranio igũrũ rĩaku, menya ũkũhotana no hotanĩre wĩra wa Ngai, no hotanĩrwo nĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ ruo-inĩ rũngĩ mũndũ ageraga, thĩna-inĩ ũngĩ mũndũ ageraga, ũkarigwo thĩna ũyũ woka gwakwa atĩa, kwaya gũkorwo ti waku. Ũrarĩra kĩgongona kĩrĩa Ngai agakũhe rũciũ thĩna, nĩ kweheria ũreheria ruo. Rwa rũciũ wahandwo kĩgongona-inĩ nĩgetha ũkahota kũrũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ, Ngai arandeithagia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jusufu. Jusufu arutagĩra wĩra thũ, na ndeciragia nĩ thũ na ndamenyaga nĩ thũ. Nowe ũrutaga wĩra-inĩ, wĩra waku gatagatĩ-inĩ ga thũ ũkĩmenyaga nĩ thũ ũrarutĩra wĩra, nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũikagia muoyo ũcio waku ũgwati-inĩ, ũkaruta wĩra ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgaikia muoyo ũcio waku ũgwati-inĩ nigetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkĩmenyaga ũyũ nĩ muoyo wakwa ndĩrendia, ĩno nĩ thakame yakwa ndĩrendia nigetha nyone gĩa kũrĩa. Jusufu ndamenyaga. Ateithĩkire nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkoragwo ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩega rĩrĩa ũraruta wĩra, no igũrũ nĩ rĩrekaga ũhotane. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agũtongoragia, no karĩa thĩna nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai,
Tarua andũ aingĩ anyu sana sana reke hũthĩre aya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma Arabu. Aingĩ anyu nĩ mĩoyo yao makoragwo mahothete, magaikia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndũgũtũũra kũu mĩaka yaku yothe. Ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya na nĩ rĩgũthira. No ma nĩ atĩrĩrĩ, ũraikia muoyo waku ũgwati-inĩ, ũgaikia muoyo waku thĩna-inĩ, kũrumwo, kũnyũrũrio, kũmenwo na maũndũ mangĩ maingĩ, na kũhutagio guo ũrore kana wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ wanjĩrire anengeragwo buraci ethambe arorwo kana nĩ egũtherathera wega. Umeoga? Ebu oga na ibras na agakumuthwo ta carpet ũrĩa ikumuthagwo, tuone kama utathera saidi. Bwana asifiwe. Agĩkorwo ndarathera tondũ nĩ mũndũ mũiru. Mĩaka ĩno yaku ya thĩna yathira, ciana ciaku ciohorwo, kĩgongona kĩa Ngai kĩohorwo. Tondũ mĩigua-inĩ ĩno ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho wonagĩra Ngai mbeca ciake cia kũmũtungata, nĩho wonagĩra mbeca cia gũthomithia ciana ciaku nginya university. Ndũkone wĩ wĩra, menya wĩ werũ-inĩ wa Ngai, na nĩ Ngai ũgũtũmĩte werũ-inĩ ũcio. Nĩ wĩra ũraruta. No ũririkane na Jusufu arĩ werũ-inĩ, ona ekwa Potifa na arĩaga na akanyua. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ ũhoro wa werũ. Tarĩu arĩa marĩ mabũrũri ma Amerika na London na kũrĩa kũngĩ, acio nao makoragwo me werũ-inĩ wa mathaa. Mũndũ ũyũ kuona ndagĩka yake ya gũikara thĩ arĩe na anyue, ona matingĩtunguha, tondũ mũndũ arĩaga akĩhahũkaga. Nĩ tondũ wa gũteng'erania na ithaa rĩa bill ũrĩa igwetereire. Na tiga ũguo, nĩ menyaga ũrĩhagwo rĩ. Josephine Wanjoya, nĩ menyaga hĩndĩ yaku ya mũcara, na nĩ ndĩha ngwetereire, na ndũrĩ mwarĩ wa maitũ, na ndũrĩ mũrũ wa maitũ. Ellen Mũcene, ndũrĩ witũ. No nĩ tondũ wa igũrũ, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, tũkanyitithanio. Ũgatinda hau biacara-inĩ yaku ũmĩte nayo. Bwana asifiwe sana. Wĩ werũ-inĩ ũcio, ti wĩra-inĩ ũrĩ. Ngai aranjarĩirie na mũgambo, ndũgecirie andũ aya nĩ wĩra-inĩ marĩ. Nĩ mĩaka yao ya werũ ĩrathira, nĩgetha ndĩmahe kĩhurũko. Haiya. Ona niĩ ngĩkani tondũ nathomithĩke nĩ Roho Mũtheru, nĩ mbara. Aiya, makĩrĩ mawĩra mega mũno. Anjokira haba, me mawĩra mega. Reke ngwĩra magĩũka Kenya, mokaga tũkamageithia tũinamĩrĩire. Ndĩrerwo ti wĩra mũrĩ, mwĩ werũ-inĩ wa Ngai. Na werũ ũyũ wa Ngai igũrũ rĩtiĩ mũtiganĩria. Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita. Werũ ũyũ wa Ngai igũrũ rĩtiĩ mũtiganĩria. Kũnyararwo kũingĩ, kũmenwo kũingĩ, kwaga gũtĩĩwo kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtobora ũratobora werũ-inĩ. Na njĩra ĩrĩa Ngai egũkũhurũkia nayo, nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku wega, na ũkorwo wĩ mũndũ mũtĩĩkanu wega. Thĩno nĩ kũmaka ĩrĩmaka. No nĩ makegwatagia, makoigaga atĩ ai nĩ tondũ ararĩ bũrũri wa nanja. We, kũrĩa marogotaga ndora thĩ, kũrĩa marogotaga euro thĩ. Ĩhĩ, Ngai nĩ ararathima wĩra wa moko manyu. Ngai nĩ aramũruta werũ-inĩ ũcio. Ngai nĩ aramũruta thĩna-inĩ ũyũ.
tondu Jesu ndaingĩririo werũ nĩ tondũ wa ũru ekĩte. Jesu ndaingĩririo werũ-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo maithori marĩa ũitaga rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũcio, kĩeha kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, ihenya rĩrĩa ũkoragwo narĩo, menya ũmũthĩ wĩ werũ-inĩ. No nĩ werũ wa Ngai na ndũgũgũtiga ũguo, hena level ĩrĩa Ngai witũ egũgũkinyia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrĩ andũ aririkane nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ angĩ werũ wao ũrorete gũthira. Ndumagĩrwo hĩndĩ ĩmwe, mathaa matihananaga, matukũ matiringanaga. Ũmenye kũrĩ o hĩndĩ guokire mũthamaki woigire ndarĩ aigua ũhoro wa Jusufu, tondũ ndarĩ amuona. Bwana asifiwe sana. Werũ ũrĩa Jesu Kristo atwarirwo nĩ Saitani, agaga gĩa kũrĩa nĩ tondũ wakwa, njikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ũmũthĩ. Agaga gĩa kũnyua nĩ tondũ wakwa, njaria ũguo ndĩraria ũmũthĩ. Narĩkia werũ ũcio aingĩra field-inĩ kũruta wĩra. Akĩruta wĩra tatakaruta rũciũ, Saitani akĩrakara. Andũ arĩa arutagĩra wĩra makĩrakara. Athĩnjĩri Ngai na Farisai na andĩki marũa na Sadukai makĩrakara. Na Aroma makĩrakara othe. Makĩona ũyũ araruta wĩra kĩhinyio. Ũyũ aingĩra kanitha, gũtirĩ thĩna ũratigwo kanitha-inĩ. Wa mbere gũtirĩ mũrimũ ũratigwo kanitha-inĩ. Gũtirĩ ruo rũratigwo kanitha-inĩ. Aingĩra kĩwanja-inĩ araruta wĩra kĩhinyio. Gũtirĩ mũndũ ũratigwo kuo mũrwaru. Nĩ kũruta wĩra kĩhinyio tondũ nĩ ahotanĩirwo harĩa werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akirĩrĩirie ruo rwa werũ. Nĩ akirĩrĩirie ruo rwa riũa. Na kũgerio rĩrĩa ũtarĩ na hinya, rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya. Ciugo iria waragia rĩrĩa ũtarĩ na thayũ, na rĩrĩa wĩ na thayũ, ti kaingĩ ihananaga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gũkũ Kenya, atungatĩri aingĩ, andũ aingĩ manamena andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu, makoria mathiaga gwĩka atĩa. Mũndũ gwĩtwo Jusufu ndarĩ njera wiki. Ndarĩ njera wiki. Arĩ na angĩ makomaga nao metagwo roommate. Ũmwe akarota akamwĩra, ĩhĩ we gwatuĩka atĩrĩrĩ, thutha wa thikũ ithatũ nĩ ũkuohorwo. Ũguo nĩguo kĩroto kĩu gĩaku kĩroiga. Ũcio nĩ mũndũ muohetwo nake macegera mamwe. Ona niĩ rĩ, nĩ ndetĩkia wĩ wa Ngai, na to tuohetwo nawe, kũngũrũ tũrekĩra nawe rĩ, nĩ ndĩrarotire, na ndĩrarota ũndũ mũna, ĩhĩ we nĩ kũragwo. Kũrĩ mekũragwo, kũrĩ mekuohorwo. Bwana asifiwe sana. No Jusufu egũtigwo arũgamĩte, to ti wa gũkuĩra njera. We ndũrĩ wa gũkuĩra korokoro-inĩ. We ndũrĩ wa gũkuĩra werũ-inĩ ũcio. We wa gũtobora werũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We wĩ wa gũtobora, we wa kumĩria mbere ruo-inĩ rũu. Metagwo inmate, nĩguo tũrĩcatwĩra. Onake arĩ nake Jusufu arĩ na inmate ciake. Na ndagagũtungata Ngai tondũ e thĩinĩ wa njera. Ona ndũkage gũtungata Ngai wĩ hau ũrĩ. Ndũkage gũkenia Ngai wĩ harĩa ũrĩ. Menya wĩ werũ-inĩ wa Ngai, ona kana nĩ ũramũkĩra mũcara.
Yusufu acokire gwatuika ni arataura iroto ucio wohorirwo acokirio wira kama kawaida akirwo ni tuona we ni watuirwo ndurari na uhoro wa kuria sukari muingi urariaga tuciko twiri ugatigia kamwe ni uraiaga mboco cia munene ukahe andu anyu migate urarugaga imwe ukahitha guku uguo ni wacokio riko ucio niwe watuika muira wa Yusufu ati ni hari mundu tuohetwo nake na riria twari kuria thiini ri ni atauraga iroto riria twari kuria njera na ni weru wake nake ararikia na wiweru-ini ni tondu wa riri wa Ngai ni uthakaraga nikio wonaga atumia aria mari mabururi ma nanja gutire mutungatiri utamendaga no tameriragiria we uhurirwo thimu ni mundu wi maju ucoke wage kuoya thimu na ndogi matikuranaga ni maju mariku matikuranaga ni thina-ini andu mari. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri ukuheaga matuhuhu andu akwambiriria kuhoya ri ati ukoragwo bururi uriku ni ngukuhoera ni gwabata kirima thiko mugwanja ni undu waku tu tondu wa bururi ukamenya tiwe urabatirwo ni bururi no ukamenya tiwe urabatirwo kirima ni dollars ciaku iria cie muhuko na euro na pound pound ikoragwo cia kwa andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwanja ukahure thimu ngagucumu ngona wi mweru na ndi mutungatiri nawe mutumia na niranjira totari na twana tuingi. Bwana asifiwe sana. Menya ni kigeranio-ini uri tondu refu iria waingira kigeranio-ini iyo ni refu ya maguta ma Ngai makienda gukunuha. Bwana asifiwe sana. Nyonete rĩu atĩ Wairimu haha wa Wanjoya ngamucumu ũguo. Halo. Nĩ ndĩragũthigĩrĩire mahoyo na Ngai nĩ aranjaragĩria ũhoro waku. Aranjĩra wĩ mũtungu kũgũrũ kwa mbere. Ũkũheo matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũkũheo matũhũhũ tarĩ waigua. O nĩ ũratigĩte mamu wanyu mũrwaru. Ni nguthie kumurora Ngai andeithia thie ndimurore no tigiti ukunjikiria ndona menya tigiti ndungika utumagwo na cia kuruta mbeca cia rora itumagwo na cia kuruta. Bwana asifiwe sana. Ukahingicwo Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atuteithie ndukagwire weru-ini ucio ri na niĩ ndikagwire weru-ini uria ndi ni ihinda ria kurugama wega. Bwana asifiwe sana. Menya wiru waku wi bururi-ini uria uri kana wi bururi-ini wa Kenya ni Ngai ugutwarite kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na agagukinyia kuu riu ri urorete kumira weru-ini ucio. Ndukagwe kigeranio kia Ngai muru na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai andeheire kĩoneki to kĩanyu aingĩ anyu nĩ ndĩkĩmũĩ. Ndĩrathomithio kahora mũno rĩu andũ nĩkĩ kĩratũma manoge me werũ-inĩ no aingĩ ao moĩ me wĩra na nĩ Ngai ũgũthurĩire kũu ũrĩ. No anyita hau ũrĩ nĩ Ngai ũgũthurĩire. Nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau. Ũguo Ngai ũyũ nĩgũtwarana nawe na ndwĩkuĩra werũ-inĩ ũcio. Ũguo ndũngĩkuĩra bũrũri-inĩ ũcio. Ndwĩkuĩra werũ-inĩ ũcio wa Ngai nĩ ũgũtobora. Ni ukumira na watu wakumira ukumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Woimĩra no rwĩmbo rwa Reverend Lecho ũgekĩra kanua
ndihuraga na thutha na niguo kuria ndanogaga na niguo kuria itakomaga ndukanoige ni kio giaku ndukanoige ni kwirutaniria gwaku menya ni kirathimo kia Ngai tondu Ngai ni arekereirie kirathimo giake iguru rianyu kuri aria megutaukwo na aria mekunyita na aria mekweheria itheru wira-ini wa Ngai iguru niriguthikiriirie iguru niriguthikiriirie na ndugatunye Ngai kiria gigiake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agutoranirie muno na Ngai witu adoranirie muno. Bwana asifiwe sana. Uguo weru-ini uria wi thiini waguo ithuothe twi weru-ini no weru uyu ri turaheo gia kunywa ni Ngai turaheo gia kuria ni Ngai tukaheo gia kwihumba ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maundu manene magekika na Roho Mutheru wa Ngai akonekana na hinya wa Ngai ukonekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni ari tha nyingi kigeranio kiria ingigerio ndi kigongona-ini giki ndiragerio ni tondu wa kanitha wa Ngai ni menyerere na ni ndikagwe kigerio. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndikaninithie kanitha wa Ngai nawe ndukahotithie wira wa Kristo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane muno. Rekei tuingire tutwike ithuothe twi weru-ini wa Ngai no ni kumira turoimira tondu thingo ciothe ni momoku. Tariu ruthingo rwa Jusufu rwa momoka ohorire nginya nyumba ya ithe akihora nginya ithe mumuciari tondu ruthingo ni imomorirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akimathurira matura maria mathaka. Onawe Ngai kuri na itura egukwihokera itura ithaka guku thi no kuri ikara guku thi no kona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ari na ithe witu na Ngai witu amuhotanire muno. Menya weru uria Jesu aingirire ruo-ini ruria aingirire thutha wa gukonfirmwo ni iguru rieru thutha wa mugambo kurekererio kuma giti-ini gia thamaki na iguru rikihinguka mugambo kiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei ati na ni ngenaga niwe niho daimono ciambururukiire niho Saitani amenyire uyu ndikumutumira agent nenie gwitwara nginya weru-ini ucio nenie gwitwara ndimukore na ni ngumuhe ihinda abe anyotere weru-ini abe ahutire weru-ini ndamenya ni athirwo ni hinya ni arigoya niho nguthiira. Ngai witu ni mwihokeku. Akinya ho akimwira ciugo cia wara cia kinyururi ati we niwe muru wa Ngai. Kwa thamaki angĩkorwo nĩ wanyu andũ makĩhũtaga nyona atari guo mwĩraga akĩhiũragia matũ make marĩa mabage
Saitani nĩ acoragwo na matũ mabage na kĩndũ gĩcong'i ngwĩciria ũguo nĩguo akĩhana. Na athũngũ matigage gũcora Saitani mũndũ mũirũ na Ngai agacorwo mũndũ mwerũ. Saitani acoragwo black man. Na warora ũkona anga Saitani ahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkũgarũrĩra. Saitani acoragwo mũndũ mwerũ wĩna matũ maraihu na magego moimĩrĩte mbere. Ngai witũ agacorwo mũndũ mũirũ tani. Na acorwo mũndũ mũirũ tawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũ no woigire ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Tondũ nĩ ũconfirmĩtwo nĩ igũrũ. Tondũ nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Kĩgeranio menya ndũkagwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. 6 na nĩ twathomire nawe reference ya ibuku rĩa Jeremia 15 mũraini wa 3. Na nĩ ngwendaga tũtanathiĩ na mbere mũno tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 5. Ezekiel 5. Na Ezekiel 5 no tũthomete hanini nawe. Humbũria nĩ hathomete mũno. Tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10. Ezekiel gwĩciria nĩ twakinya hau ithuothe. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10. Tondũ ũcio maithe ma ciana makarĩrĩra ciana ciao o kũu thĩinĩ waku. Ona makarĩra ciana ciao o kũu thĩinĩ waku. Nĩ ndaiguire ti ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwendaga ĩkinye. Ndamenya nĩ spelling ndahĩtia hanini. Tondũ ũcio maithe ma ciana makarĩra ciana ciao o kũu thĩinĩ waku. Ona cio ciana irie maithe macio. Na nĩ ngakũhingĩria matuĩro makwa ma ciira o kũu thĩinĩ waku. Namo matigari ma andũ aku ndĩmaharaganĩrie huho-inĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ũhoro mũritũ na nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10 no tareke tu tũingĩre kamũra-inĩ ga 9 tondũ ndikwenda tũũrĩrwo nĩ hatũrĩ. Thĩinĩ wa Ezekiel 5:9. Na thĩinĩ waku nĩ ngeka maũndũ itarĩ ndeka. Ũcio nĩ Ngai. Nĩ ngeka maũndũ itarĩ ndeka. Na marĩa itagacoka
gwika magitamo onari ni undu waki maundu ma marekwo niki. Bwana asifiwe sana. Ati na maria itagacoka gwika magitamo onari ni undu wa maundu maku mothe maria waneka methahu uguo ni waganu. Ni ninguhititie tukwagirwo kwambiriria kĩndũ niguonaga ũhoro ũcio ndũnaingĩra wega ũrĩa ngwendaga, no Ngai witũ no mũtugi na ngwĩra ũkaririkana tũrĩ andũ. Kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha tũkinye kamũra-inĩ ga 12 na 13. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, ti-itherũ nĩngakũnyihia, kuona atĩ nĩ ũthahĩtie handũ hakwa harĩa haamũre na maũndũ maku mothe mathure na marĩa methahu, na tondũ ũcio ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra na ndikaiguanĩra tha. Ritho rĩa Jehova nĩ tondũ wa waganu rĩtigũcayanĩra na rĩtikũiguanĩra tha. Ritho rĩa Jehova nĩ tondũ wa maũndũ methahu marĩa tũreka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, marĩa tũreka thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, rĩtigũcayanĩra na rĩtikũiguanĩra tha. Ritho rĩa Jehova rĩtigũthaĩra thoguo akorwo nĩ mũhoi wa mĩhianano, rĩtigũcaĩra maitũguo akorwo nĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. He mwanake ũngĩ wendire kũmakia mũno, ona message ĩrĩ o haha, anjĩra nyina nĩ mũhoi wa mĩhianano arĩa oru, na njĩra we nĩ amwĩraga mami wĩ mũhoi wa Saitani na tũtingĩgĩa ngwatanĩro nawe. Nake kwao nowe ũtathomithirio na nowe ũtatwarithagia ngari, aikaraga ta ngombo tondũ akĩonaga support. Anjĩra nyina mena ciana 6 na o mwana aigĩirwo nyoka yake na ĩkandĩkwo rĩtwa, na nĩ maciũĩ tondũ makũrĩte nacio. Tariu atĩrĩ maũndũ macio megũkũ kana hihi nĩ na kũu. Rĩu kwĩ maũndũ mangĩ ũbataraga kũigua rĩrĩ me na kũu, no na kuona kũu rĩ tũrenda kũigua marĩrĩ kũrĩ ona kanitha wa Ngai mũrĩ o kuo. O mwana ndaigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ, na nĩ harĩ ĩmwe ĩrĩa igĩtwo rumu yayo ĩ iki. Angĩona nĩ wamũataki mũno wĩ mũhunjia, athiĩ agaikia rĩtwa rĩaku kuo, ndamũria ta thiĩ ũndore kana rĩakwa nĩ rĩikie kuo. Andũ nĩ arogi. Anjĩra niĩ njikaraga ciugo-inĩ cia andũ a ng'ombe, ti ta njiarĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio. Na ngĩũka kore njikĩrĩte Theophilus, athiĩ akiugaga mbu. Athiĩ akiugaga mbu. Githĩ ndimwĩra mwanake ũyũ nĩ agũrũkaga? Githĩ ndimwĩra tũkũhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Tũkũmũhũthĩra Kamene. Githĩ ndimwĩra Kamene nĩ agũrũkaga? Ndarĩ ũndũ ekaga no gũtinda aikarĩte thĩ akĩrorera TV, agacoka angĩkĩra kũndũ kũngĩ nĩguo mũtwaragĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndienda gũtinda wĩroreire TV icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ mũndũ aiguaga niĩ na nyonaga tiga nĩ Ngai rĩ gũconfirm maũndũ mamwe rĩ, ona niĩ no njuge ta mũhenanagia. No Ngai agakwĩra ũguo ũrerwo nĩguo.
Uguo nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte ũthamaki-inĩ wa nduma nigetha mathatie na mathũkie wĩra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwanake ũcio anjĩrire, Bishop, ndeithia ũngĩkorwo wahota na wohore aya tũciaranĩirwo nao. Ndamwĩra nĩngũtoranĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, nĩngũhotanĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ na kiugo kĩa Ngai, na wĩ muohore. Ndagĩka ino tũraria nawe ũguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikĩo maandĩko maratwĩra ciana nĩ ikarĩa maithe, maithe nĩ makarĩa ciana. No nĩ tondũ wa maũndũ maya me thaahu ngamũharagania mũthenya barigici mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngamũharagania maitho manyu meoni. Nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano Ngai nĩarekwo arute wĩra wake. Tareke gucokerere kamũraini ga 10. Tondũ ũcio maithe ma ciana makarĩra ciana ciao o kũu thĩinĩ waku, ona cio ciana irie maithe macio. No na nĩngakũhingĩria matuĩro makwa ma ciira o kũu thĩinĩ waku. Namo matigari ma andũ aku ndĩmaharaganĩrie huho-inĩ ciothe. Ndĩmaharaganĩrie huho-inĩ ciothe. Huho cia kũharagania hoi mĩhianano nĩ ikũrekererio. Ngwa cia kũnina arĩa mambararagia mĩhianano nĩ ikũrekererio. Na mekũharaganĩrio maitho-inĩ ma thĩ ĩno na tũhiũrie mũtwe tuge kaĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre. No nĩ Ngai ũranina mĩhianano yothe tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ o mwana manyina nĩmo mararĩa ciana, maithe nĩmo mararĩa ciana, ciana onacio nĩ irarĩa maithe nĩgetha matwarithie ngari cia sport. Atĩ ai tũkoka igua na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie Tanzania na Uganda, ũhoi wa ngoma wĩ igũrũ mũno. Na rĩu nĩ hegũkinya handũ mambĩrĩrie gũcindana. Ũrogi wakwa nyina wa gwitũ nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ, sana nginya onaini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ona nyĩmbo icio ingĩ cia hatirĩ Ngai. Ũrogi wakwa nyina wa gwitũ nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ. We ndakuonia ũrogi wa gwitũ rĩ, ũratuĩkire cerebu thutha wa thikũ cigana. Ii wakwanyu wĩ igũrũ, ndirakĩmenyekanire na thikũ 2 mathaa 2, ndirakĩrĩ na subscribers 8 milioni 8. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mambĩrĩrie kũrania ahunjia, ikwanyu rĩ, wakadabra wakwanyu rĩ, aihũragia kanitha na second cigana. Wa gwitũ nĩ mũhiũ ona mararaga kũu. Ngai nĩ ahonokie kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kwambĩrĩria macindano.
no no le mahenya matengerago ma 100 meter relay 400 meter ugacinda na bururi uyu ihenya riu nire kuingirio makanitha-ini ni saitani na mundu uria wina matu ma kuigua njigue atungatiri ni maikarire ng'ondu cia Kristo thi nigetha macini na maciunuhe no andu matiramenya na matiratauko tondu mambaga ko brainwash na mambaga gutherio meciria ni ahunjia na ndirario ngo ndi muhunjia ndirario ngo ati nie ndi head mistress kana head master kana principal mundu aragia thamaki-ini uria ari thiini wagu ukiwaririria wona andu marenda kuwogora ukoigiriria andu magakigia igweta na mageka maundu manene muno no matiri thamaki-ini wa Ngai uria we Ngai witu ni mwihokeko andu magekania maundu ma macindano Ngai akoiga ni murakaru na ni ekurekereria huho iharagania maundu maya mothe ni ekurekereria huho inine maundu maya Ngai witu ni atuiguirire tha tondu nduingi wonaga mambarara kaingi mambararagio nuthi yao mambararagio ni roho muru Ngai ni atuiguirire tha na Ngai areke twinyihie na twetigire Ngai ona twambarario twi kihumo-ini kia Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru Bwana asifiwe sana. Sasa tuthome Kamũra-inĩ ka 11 tondu ucio Mwathani Jehova oigite atiri o ta uria nduraga muoyo ri ti theru ni ngakunyihia kuona ati ni uthahitie handu hakwa haria hamure ni ngakunyihia ati o ta uria Jehova Ngai aturaga muoyo ni ngakunyihia no ranyihio ni kimuno na mwari wa ithe witu kuona ati ni uthahitie handu ha Jehova haria hamure ndirakorirwo ni ahecimi wa mwe aratakwa maranjira ithuĩ kundu turerirwo tuthie githomo tukui maundu maria turonire kuu turorire na maguru turoiga reke tugwe githurano atatu maranjira reke tugwe githurano mutungatiri ona tuhoere Ngai atuohore gukorwo ni turakinyithitie maguru maitu kuu tutiroi Bwana asifiwe sana na ndaguthaitha ndugaturibiuku no tuoka gukwira uhoi wa mihianano wikuo Kenya na ithuĩ tutikuinamira mihiana kabaite cikare yacio ni ateti kana ndĩroria ati haiya kateti mahonokaga acio makihonoka biũ ũmwe aranjĩra moko maya kũrĩ indo marahakwo weta mũcemanio weka andũ ũguo makagũrũka nĩwe haiya thiri ici tũkoraga o haha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maroiga nĩ kaba ite icio cikare nĩ kaba maũndũ macio mothe maikare no ithuĩ onako tũtiĩhunjia tawe nĩ tũĩ kwĩ Ngai
no twage kuhunjia tawe mutungatiri, no twage kwaria kiugo kia Ngai tawe, no ni njui Kristo ari mwana wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ, ti-itherũ nĩngakũnyihia, kuona atĩ nĩ ũthahĩtie handũ hakwa harĩa haamũre na maũndũ maku mothe mathũre na marĩa methahu. Na tondũ ũcio ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra na ndikaiguanĩra tha. Ritho rĩa Jehova rĩtigacayanĩra na rĩtikaiguanĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tareke ngwĩre, andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra matikũũra, tiga mũndũ wa gwĩte. He kiugo kĩaririo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Isaia 61. Andĩki marũa na Sadukai na andĩki na Humenayo na andũ arĩa angĩ othe athĩnjĩri-Ngai makĩaga gũtaũkwo. Akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro, na ndĩmamenyithie nginya na ũhoro wa mwaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai rekei akorwo arĩ igũrũ ritũ, nĩgetha arĩa othe mohetwo mohoro, nĩgetha arĩa othe meruo-inĩ moime ruo-inĩ, nĩgetha arĩa othe me mĩnyamarĩko-inĩ moime mĩnyamarĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe me kĩeha-inĩ moime kĩeha-inĩ. Rĩtigacayanĩra ritho rĩakwa na ndikaiguanĩra tha. Ritho rĩa Jehova rĩtigũcayanĩra. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtikũiguanĩra tha. Ritho rĩo rĩ hinya rĩtigũcayanĩra, no nĩrĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa mũthingu. Nĩrĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa mũthingu, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa mũthingu, ritho rĩa Jehova. Rĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai. Rĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa ũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩgũcaĩra mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kuohotani kwa Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 5:12, nĩgetha connect na harĩ ũguo kũgũrĩra 6. Gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa andũ aku rĩ gĩkaninũkio nĩ mũthiro, ona gĩthirĩrĩkĩre nĩ ng'aragu o kũu thĩinĩ waku. Ona kĩo gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 3 kĩa andũ aku kĩgwe kĩũragĩirwo na rũhiũ rwa njora kũu ndwere-inĩ ciaku ciothe. Ona kĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa 3 ndĩkĩharaganĩrie mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho, njoke njomorithie rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre mĩena yothe 4 ĩrĩa yumaga rũhuho. Huho 4 iria cia Ngai cia kũrekereria mũthiro. Ũguo rũhuho no rũhũthĩke ta sword. Hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Rũhuho no tareke andũ aingĩ meciragia gĩkuũ no kĩa mwaki, gĩkuũ no kĩa accident. Rũhuho no rũrekererio rũrage na rũrage. Na huho icio ikoragwo irekereirio nĩ Ngai. No rũrekererio rũnine na rũnine.
no rirekererio kweheria na rweherie. No maundu maya mothe marekeka ni tondu wa marakara mei muno ma Jehova, marakara mena ruo muno ma Mũrũ wa Ngai, ma Ngai Ithe, ma kuiguithia Roho Mũtheru wa Ngai ũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Kuona waganu ũrĩa tũrathoma haha nĩ tuonete na maitho maitũ. Nĩ tuonete ciana igĩsacrifice manyina nĩgetha itonge. Nĩ tuonete manyina magĩsacrifice ciana nĩgetha matonge. Nĩ tuonete angĩ magĩtũma ciana ciao ituĩke igugua. Mwana koje mũgima akaigagwo hau aheagwo irio na akanyua. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ matarĩte arĩa angĩ. No ihinda rĩa kũharaganio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ikinyu. Wĩmenye na wĩtaũkwo na ũrũgame wega. He hĩndĩ tũrarithia na mũndũ ũmwe thimũ-inĩ. Ndiramwĩra he hĩndĩ ĩgũkinya uremwo nĩ gũthaithanĩrĩra nginya mwana waku, uremwo nĩ gũthaithanĩrĩra nginya mũthuri waku kana mũtumia waku. He hĩndĩ ĩgũkinya weherie ruo rwa mũtumia waku. He hĩndĩ ĩgũkinya weherie ruo rwa mũthuri waku. He hĩndĩ ĩgũkinya weherie ruo rwa family yanyu, wĩrũgamie na magũrũ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Marakara ma Ngai marika gũitĩrĩrio thĩ, huho igũkorwo irĩ hiũ cia njora cia kũragana. Mai megũkorwo marĩ hiũ cia njora nĩgetha ũnyite makũninana. No nĩ tondũ wa mehia na methahia maitũ, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Ezekieli 5:13. Ũguo nĩguo marakara makwa makahingio, namo mathũgũta makwa ngamehũnĩrĩria nao, na niĩ njikare horeire. Na rĩrĩ, rĩrĩa ngakorwo ndĩmahingĩirie ũhoro wa atĩ makinyĩrwo nĩ mathũgũta macio makwa-rĩ, nĩrĩo andũ acio makamenya atĩ niĩ Jehova njarĩtie ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrutanĩirie. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 14. Ona ningĩ atĩrĩ, nĩngatũma ũtuĩke o ta kũndũ kwanangĩkĩte, na ũmeneke nĩ ndũrĩrĩ iria igũikaire na ndwere ciothe, ona ũmeneke nĩ andũ othe arĩa makuonaga makĩhĩtũka. Ũmeneke nĩ andũ othe arĩa makuonaga makĩhĩtũka makahiũria mũtwe. Ũhũrĩtwo nĩ Ngai ũkaninwo. Rekei tume waganu-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tweherere mahũra maya ma Jehova, tweherere ũru ũyũ wa Ngai witũ, tweherere marakara maya ma Mwathani, twĩtĩkĩre kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtigane na ũhoi wa mĩhianano, tũtigane na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtigane na ihiko cia atumia gwa atumia, tũtigane na igongona iria ciothe ciragia Ngai ngoro. Tuikare ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Hemu ino le bwateithirio ni Ngai. Marakara mangai nimego itiririo thi mwaki ukoira tambura oiya kerera kengene gikoneka tonya rungu rwa utheru. Haleluya haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma. Mwirutei na roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigua. Haleluya haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Dhambi yangu ya ngoro muikanie akuhi na matawa makanio. No taifu ciaria ritho agioka kuira theru moime thino ya thina. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuhumbe riri waku. Ngai ni atuteithie tondu no hanini no taifu ciaria ritho uyu muru wa Ngai agioka kugira kanitha wake. Na ni uwi niki kiragirwo ndiu kani uri ureciria ngoro-ini yaku ukuite ki. Wakorwo kuite rumenari rutiragirwo ugutigwo haha hindi ya rapture. Wakorwo kuite mukuri ndurathie ugutigwo haha. Wakorwo kuite uiru ri ndurathie uiru ni uratigwo. Uragani ndurathie ni uratigwo. Uici ndurathie ni uratigwo. Umaraya ni uratigwo. No wetikira guthambia nguo ya ngoro, wetikira guthambia nguo ya uhonokio, ukorwo na thayo wa Ngai, gikeno kia Ngai, wega wa Ngai, roho mutheru wa Ngai agigutongoria, ndwitigwo. Muikania agioka kugira aria theru, ndwitigwo, ndietigwo, ndakorwo ni nyumiranitie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nituiguanira ihinda ni ikinyu turire marakara ma Ngai. Turire marakara more uri hinya. Turire marakara more uri igweta tondu ici huho inya. Githi tutirathomire Zekaria turaigua horo wa huho ici inya. Githi tuthomete Danieli tukaigua horo wa huho ici inya. Githi tutire thiini wa kuguuririo uhoro wa miena yothe na yumaga ruhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Tareke tuigire thiini wa kamaraini ka 14. Ezekiel 5:14. Ona ningi atiri nigatuma utuike o ta kundu kwanangikite na umeneke ni nduriri iria igũikaire na ndwere ciothe, ona umeneke ni andu othe aria makuonaga makihituka. Bwana asifiwe sana. Naguo undu ucio wa kumenwo na kunyararwo
ni ugatuika wa gutarana ona undu wa kugegania hari nduriri iria iguikaire na andu ere ciothe. Hindi iria ngakuhingiria matuiro macio macira ndakarite ona ndi muthugutu na nguruithie na mathuguta manene muno. Nie Jehova ni nie njaritie uhoro ucio no uyu ndericukagwo. Haya kamana ga 16 nigetha turikie hau. Na hindi iyo niguo ngamutwarithiria ng'aragu nene tari migui miuru. Nindiramwirite ng'aragu ithi yothe, ng'aragu ithi yothe, na gutire bururi thigu cia he bururi utarakaya ni maguta kuhaica ma ngari, na maguta ma ngari mangigia iguru. Indo ciothe ni itaithondekagwo na kindu gitagwo petroleum. Uguo indo icio ciothe ni ciukaga igite na thogora wa iguru. Tigona ni tari mutu uragwire ni tondu wa kambeni iria ciikuo guku Kenya. Guku mutu ndikani ndirakikaga ati ndona gatogwite na igana, no niguo gwikagwo thutha miaka 5 Kenya mitu ni guithagio na ikagwithio thutha miaka 5 kagwithio igana gwikinya ningi January ni kana December ini igiuka guthira mutu ningi ugacoka hari orari. Uguo ni guku Kenya ni kwega Ngai ni atuteithitie ni tugwithagirio mutu mieri iri ya ithurano. Amen. Ngai witu ni atuteithagia hindi yo tugakigura mutu igana. Ngai witu muthugutu na nguruithie na mathuguta manene muno. Nie Jehova njaritie uhoro ucio. Na hindi iyo niguo ngamutwarithiriria ng'aragu nene tari migui miuru ya kuninukania ndehithitie ya kumanina biu. Na ni ngamuingihiria ng'aragu na nine mwihoko wanyu wothe wa irio. Bwana asifiwe sana. Ni gugakorwo uru utari woneka thi ona kuru bara itari oneka tigai gwitigira. Bwana asifiwe sana. Inyua hoi Ngai mutige gwitigira na mutikamakio ni maundu maya tondu turugamite Ngai-ini. Bwana asifiwe sana. Na horo tuhota gukawingaingira hanini rucio tondu ndirona network tabiriria ku misbehave ona mwena wakwa. Na horo wa ng'aragu twarie na njira iria Ngai witu agatuteithia. Bwana asifiwe sana. Ati nina mwihoko wanyu wothe wa irio. Haya. Na niguo twendete kuria tani nyendete kuria biu. Ngai witu ni atuteithie. Tathikiriria kamani ga 17 na ni ngamurehithiria ng'aragu ona nyamu njuru nacio imuninire andu anyu. Haha nyamu njuru ni tukaingaingira hanini uria roho wa Ngai egututeithia na twahoya roho wa ugi na umenyo no gurio mwathani ni tondu wa kiugo giki tondu ni giaku to no twage gutaukwo ni nyamu ici no morito. Bwana asifiwe sana. Na simuninire andu anyu na ni mukehirwo ni muthiro na mutangike ni undu wa guitwo thakame. Ona haha Ngai ututeithie no tuhe roho wa ugi na umenyo tondu haha niho turorete uhoro wa guitwo thakame. Uhoro wa kanitha kunyarirwo wi haha. Kanitha ni ukwambiriria kunyarirwo soon and very soon. Na andu a Ngai ni mekwambiriria kunyarirwo soon and very soon. Na wandike handu na ndore megukorwo magiukirira makanitha ma kiroho ni athinjiri Ngai ya makanitha maya manene Streamline churches ni megukorwo me very powerful no no mari guthaga thi umwe. Ona makanitha ma kiroho kuri mekugaruruka Ngai ni tondu wa kuria na kunyua makoiga yugo muiga niguo. Na ndamurira ntukinyite hindi itarieta ya muthamaki Dario ya Danieli gukararia. Bwana asifiwe sana. Na haha niho
Andũ arĩa marĩ mwena wa Kristo kũna mekũmenyekana. Na ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ ahonoki mekũhĩtwo ta thia gĩthaka-inĩ. Nginya cibũ wakonywo kaheagwo marũa nĩ ũndũ wa kũigwo kĩhunjia kahutwo wĩra. Ũkorwo ũru mũritũ tondũ mwene kanitha arorete kũgĩra kanitha, na no nginya tũhĩtũkĩre mĩaki-inĩ ĩno, no nginya tũhĩtũkĩre ruo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Njera rĩu ciahota gũthira andũ arĩa moraganĩte, ciahota gũthira andũ arĩa maiyĩte. Arĩa maiyĩte thirikari na arĩa maiyĩte kaunti nĩ mekũrekererio na indo ciao macokerio. No arĩa maroiga Jesu nĩ mwathani nĩ megũcoka kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ megũcoka kuo. Haya, nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 niĩ ndĩinũkĩre ngarore kana nĩ ngũheo tũirio ndĩkomere. Rĩu tũroneka na nĩ ngamũrehithĩria ng'aragu ona nyamũ njũru na ciimũninĩre andũ anyu na nĩ mũkehĩrwo nĩ mũthiro. Na haha kweherwo nĩ mũthiro ũkuhĩrĩrie ũkururĩre nĩguo ngwenda gũkwĩra na wĩkĩre ga-star kanini na mũtangĩke nĩ ũndũ wa gũitwo thakame. Na nĩ ngagũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũgũkore. Niĩ nĩ niĩ Jehova njarĩtie ũhoro ũcio. Ũguo na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndakenire mũno nĩ comment ya andũ thimũ-inĩ yakwa inbox-inĩ. Tũtiramenyete Bishop maũndũ mangĩ mekĩrĩkanĩro-inĩ tũtibatiĩ kuohithia. Tarĩu korwo nĩ tene mũngĩambithĩtie maũndũ macio matigatũkore orĩ na nĩũigua nĩ Jehova warĩtie ko ngĩgĩkararania na mũkũmbi. Ndakurire ihoya ihũthũ kũhoya Ngai ndeithia ndikahingithio rathi ũyũ. Ngai hotanĩra ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ wakwa. Nĩ njũĩ nĩ ũrakarĩte nĩ niĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrakarĩte nĩ thĩ ĩno, no ndeithia ndikahingithio rathi ũno ũrĩkũ, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhingithio rathi. Reke twĩkĩrĩrwo mũtikahumbwo kanua na ihaki, twĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu kuria kũndũ guothe. Mũtikahumbwo kanua na ihaki. Takuria komire. Noni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ
uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na mĩciĩ itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ugoka na murata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, ni harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgerea Marũrũi. Wakinya Marũrũi ni kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na ni ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatu cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkana make nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana muthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatiria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na muthenya ũcio tukaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
agutũire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekodu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereire arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.